Gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa airĩtu anini arĩa makoretwo makĩohanda kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩkĩo kĩgucĩrĩirie gĩkundi kĩa Action Aid kwambĩrĩria tabarĩra cia kũmahe kothi cia moko na itanya rĩa gũteithĩrĩria airĩtu aya gũtwarithia mĩtũrĩre yao. This area, because of the vulnerability and being a semi-arid area, there has been cases of early pregnancies. It's one of the areas which have a high increase of early pregnancies. And also today, with the young mothers who have been enabled and empowered by Action Aid, we are very grateful because one of our major partners here in Taita Taveta. And apart from being equipped with skills and maybe the certificate that they have received, they've went further even to donate the equipment that they're going to use. Ona thutha wa ceceni ino ya kothi cia moko iria iri itũra-inĩ rĩa Kĩcuce gwakwo, mũigana wa airĩtu arĩa meyumĩririe nĩ mũnini mũno, na ikinya rĩa gĩkundi kĩa Action Aid kwambĩrĩria mũbango wa kũmarĩhĩra mathomo, mũigana ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩongererekaga. Hii resource center ni ile ambayo inaleta watoto wasichana ambao hawakupata nafasi ya kumaliza masomo yao. Shirika la Action Aid likakuja likawasaidia ili wapate ujuzi wa kufanya courses tofauti tofauti. Baadhi ya courses ambao ziko katika hii resource center ambao shirika la Action Aid lilikuwa limesimamia ni pamoja na hairdressing, tumekuwa pamoja na dressmaking na pamoja na masonry. Wamelipia wanafunzi wetu mitihani zaidi wanafunzi 30 wakafanya mitihani na wamefaulu. Wamewapatia vifaa vya kutumia wakiwa shule ndani, material ya kushona, material ya kusuka na zinginezo. Na mwishowe wale ambao wamefaulu wameweza tena kupatiwa za kuanzia maisha. Aciari arĩa marĩ na ciana ici nini igĩte na ciana mĩciĩ-inĩ makĩũrio mathiĩ na mbere kũmaringĩrĩria maiyũkie mweke ũyũ nĩguo mahote gũkũria gĩthomo kĩao. Targeting young mothers, single young mothers who are young, if they are out there, our parents are appealing that you can let your girls to come and get knowledge here, and so that they can become better people in the society. Nilifanya kozi ya dressmaking na leo nasikia raha moyoni. Ndio nimepewa chombo ya kushonea. Nilikuwa ninunue, lakini ile pesa yenye ningenunua itanifanya niongeze kununua material no nikishona nikiuza. Mũigana wa airĩtu anini arĩa marohanda na kũgĩa ciana gũkũ kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũkoretwo ũrĩ kĩhĩngĩca kĩnene ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru ũkĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10%. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.